So mureli wa barothi wa Thayo TV yokia geithimo na makiria miarahuko eno kana rucini ruru kana hwaini uyu kuringana hali ratwirorera uri bi Kenya diaspora gulf kuria guothe uri bathani kwiro winja wa Kenya undu mona guku Kenya mukira ngatho ciakwa ni gukorwo uri mutwiroreri mahinda mari mothe na ndikwenda uriganirwo ni gusubscribe tondu wahota kuhetuka gwone maundu ma bata ugage ndunona notification na ni tondu utwiroragirwo ta subscribe ite kugwa abo confirm kana ni subscribe ite na nigetha tuthie na mbere warora nona ni subscribe ite o ndugu subscribe ite bas tukihinya ho ni gathuthie na mbere riu ri muthiri na mugeni wa bata muno makiria na niturakoretwo nake kahinda tucoka tuthia ka break kidogo riu ringire twacokereria na ni akiundi mundu wa mihango nake no wa mihango ndatigirio imagara ni undu wa mahoya maria na nitukoretwo tugithie na mbere wega muno makiria na muthenya wa umuthi tukire nake guku studio we ni uwi ni akoretwo akiaria horo wa ithurano na ndumiriri iri akoretwo akiheana ni maundu maingi muno mahandikite ona tha ici ari ona kiugwa gukwira tondu tukirio haha na nigetha ungagithikiriria wega ni kihota guguteithia mahinda maria turorete ti mahinda mega muno na ti mahinda moru muno tungitikira gweka uria Ngai arenda sawa sawa indi mbere ndari kaguririkanie ndwe wanjirie ndona kindu kiaga kwirira ni ngionete kanyamu kega kuria maridi no maridi ni nene muno makiria no ndirakuonire kanyamu gefara kanyamu kega na gako menye ti kanene rĩarĩ horo wa buroti 68 thaa ici ndigitie buroti 30 na nĩ wega ngwĩre nĩ kanini koguo wona wehika nĩ wĩ kũgunĩka twanagũra maridi tũgũrĩte magũridi na njĩra nene mũno makĩria no gaka harĩa kari nĩ kanyamũ kega mũno nĩ keha kenda gikatha kuma Malindi town thĩinĩ wa barabara ĩno yumĩte Malindi ĩgathiĩ Ramu koguo no hau ũguo Malindi nĩ tũnĩguo nĩ ndagĩka 30 wahĩtũka iganda cia cumbĩ ũthiĩ handũ hetagwo Marereni hau mbere handũ hena booster igĩrĩ nĩho mũgũnda witũ ũrĩ kamũgũnda gaka gakomeire bara wega atĩ gũkomera kĩ highway maĩ magereire hau thitima ĩgereire hau na hena mathukuru matano including Marereni primary na Marereni secondary nĩ imwe cia thukuru iria haha mudo tutigarite getie broti cia 50 by 100 iria ndakora ni broti 68 tha ici tigarite broti 30 na Kenya kama turakwenderia shiringi 300 deposit wigirire 50 ici ingi uri heka hora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mugondo ni prime muno na nikio igwa thogora waguo ni shiringi 300 tondu gakomeire highway thogora ucio ni inclusive of title deed wona twakarikia tondu nige guthira oro riu turute title tugathie mega open day na muthenya ucio noguo ndu wothe makaheo title deed mainuke nacio koguo ngwehoka we ngika mathabu maku wega no witie mabutha ici woe twenyo no korwo ni twiri woega kuota kahota gwaguti ningi kanyamu gefara undu wothe ni uhanikaga kahota gwika atia ukona na wagwira oya namba yako uke inbox nguikirie mafu witie koretia nuthu kana kuota kana kia kimwe we wibange uri tene bata ni umenye gakomeire highway koguo ni uĩ cama wa buroti ciothe ikomeire highway namba yako ni 0798 008 008 0798 008 ũngĩaga kunyita akorenda mafu hurira kahura kana mo inbox 0729 870 822 0729 870 822 haha haretwo Amana Gardens Malindi kana Precious Gardens Malindi ni handu hega muno makiria andu hahoreru barabara-inĩ highway-inĩ maĩ na thitima na macukuru ciho highway nĩ weo kamathabu maku ma naihenya kukaribishire ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC kwerothe karibu sana asante sana ndakena nĩ gũkuona thank you muno na karibu once again nĩ tũranĩtwo we no wanje hitha piyo tũrano piyo ya gwĩtoka njĩra mũrũ wa Ngai reke hani orero ũguo nĩ ngũgũcaria nĩguo nĩ ũhoro wa mahoya na twatigiria twĩra andũ aha nĩ ndĩrathiũrũrũka bururi na thiũrũrũkangĩte county ciganona na andũ nĩ makoretwo makiona rĩu ngwĩciria hau nĩho tũranĩirwo tondũ rĩrĩa ndĩrĩga haha twekire mahoya Nyĩrĩ rĩa andũ aingĩ mũno tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ tũrathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu tuthiĩte kũrĩa gũgwĩtwo Mũrang'a rĩu tũrabanga mahoya ma kũrĩa Kĩrĩnyaga coke tuthi maya mangĩ twĩke magũkũ Nairobi that's so nice nikio tũranĩtwo ũguo nawe ũgagĩkorwo nawe wĩna maũndũ maingĩ ni magwa matithiraga maku nĩ maingĩ
Ndirai kunyitogeni oro ringi karibu guku nigetha uhe andu horo na andu ane maunyitaga ndwiritie kama he mundu rahurira njira horo wa Kirinyaga tuhute hindi tuhutitio horo wa Kirinyaga ngai na interest nakuo na koguo maundu no maroka na andu no marathikiriria niguo riu ngukurekereria uhe andu horo uhoka ne mekuigua na meke uria ngai arenda tondu matuko maria tutigaritie ti maingi muno nigetha githurano gigikwo ngukire na maundu maingi muno makoretwo mahanikitio na hindi tutonanite na no kumahutiria gakena muno utaneka ati gakena muno tondu mitambo-ini ino ri uhoro uria wothe twaririe haha ri tutire twaria undu ukaga kuhanika na riria ngai araria ri aragia nigetha tumenye tuhoe nigetha arigiriria uru ucio no twaga kurigiriria uru ucio tuga kuhoya ri uru ucio ni ukaga koguo ni wega mamenya ati horo uria wothe twaritia ni meyoneire na ingi makahura thimu na Kirinyaga iyo na ngime mabururi ma nanja makaiga no uria mwaritio horo wa mabururi ma na guku niguo turona bara ni nene watwiritiria gwatangatho corona ni yathira ati ni gacoka riu turona horo ucio gitangatho tukamaka muno no atwirite maundu maingi na no wega kwira ona mwiroreri uria woka umuthi na uria utaingira utari waingira mitambo-ini ino riu waingire nigetha amenye maundu maria mothe mekikite uria twaritie magikirwo ni mekuona ona tukiaria horo wa mundu gwito Mathakarwa mundu gwito Rigathi uthiurore ona hau ni ukuona nyamu icio ciothe twaritie ona ni ugatwika muthamaki ri ona twakuga hatha ici ri nyamu iria twaritie ri ni andu maiguaga ni andu manyitaga ndurabatara kwiro ni tondu tweka uria ngai endete ri bururi ni ukwagira ni twerire andu ni gukugia ngaragu na ikuona ni nene kurito ni gukugia maundu kinya kwarahuke maguta maguta ha no ho twaririe horo ucio na ngwiciria tukiwaria twaragia kuhitukira roho wa ngai uria aragia tondu ithu tutiari no horo witu tia gukinya ndumiriri ya ngai koguo bururi uyu no urabatara mahoya ona riu kwina githurano ni wega andu mamenye ti kwega tuhoe muno tondu kwina ngaragu kwina thina munene wa githurano na ni uru roho wa ngai akiuga ati ti kwega na ithuĩ tuthie turugame mitambo-ini teno twire andu gwi thayo ria gutari thayo bururi ni urabatara mahoya na ni wega tumenye ati ona uthamaki-ini uria ungi tuguthie tukuingia uthamaki uria ungi tukuoya twa gukorwo tuhoete andu matigeciria ati turathi tuingirite uthamaki-ini ucio na mawega manjiririe guka ni gukurituha muno twaga gukorwo twi raini-ini ya ngai koguo ni wega andu mamenye horo ucio ni twaritie muno na nikio nani ngoretwo ngithiururuka kimahoya na ni tuonete uhotani wa ngai tondu ni kuri maundu marathi macenjetie ona uria twakiraga andu haha ahunjia manyitane twanjie kuhoya tuthiururuke hamwe no turona kuri ahunjia manyitanite magathiururuka makihoyaga na aria angi mwena uyu angi mwena uyu koguo turenda tu tuhoe ngai nake ngai aigue na acenjie bururi witu good riu karibu nigetha uhe andu horo eni thengiu muno asante thengiu muno mwiroreri wa mitambo eno ya baruthi wa thayo njuge ngai wa moyo akurathime na gwika maundu mega ni kwirораgira mitambo eno ona kwirorera ndungata cia ngai riria ikuheana kiugo kia ngai na njira cia mithemba mingi ngai arokurathima nie njitagwo Reverend Maina wa OTC na nitukoretwo nawe kwa ihinda kanyona mitambo-ini muno na kundu kuingi gutiganite ngikuhe ndumiriri ya ngai na andu aingi ni muonete ati uhoro uria ngai akoretwo akiaria maundu maingi ni mahingite na ngakena aria kinya mwi Kenya aria mwi mabururi ma nanja mukaiga uhoro uria Reverend Maina arathite wa ngai ni muhingu na ni mwiyoneire koguo ri hindi yothe riria ngai aria ngai aragia ngai ndaragia kana kaiga ni kuhura bururi kana ni kuhura mundu kana family ngai ndaragia nigetha atuhure atunine ngai aragia nigetha tuwe ikinya nigetha tutigane na uru uria tureka kana mehia maria tureka ngai arehaga uru na akarehe kihonia ngai aigaga ni ageka uru na akarehe kihonia mungigeka koguo ngenda gukwira atiriri maundu maria mothe ngai akoretwo akiaria ni atuhete kihonia kiamo na ithuĩ twagite gwika toria ngai arenda no ko ni ngenete muno ni tondu andu aingi muno kwirutira tugakorwo tukihoithania nao na no tuonete ni kuri na change ni tuhoete muno onokorwo amo mahutagio ni ndumiriri mathikire ndumiriri ni maregire na angi makiuma ngoro ithuĩ tuguthie na mbere na kuhoya na twitikie ngai witu tondu tutikwenda bururi witu thire
ria ndokite haha ria ndiriga nindakuheire nindakuria uria Ngai arauga ati hindi ria mukaigwa mwatangathirwo ati corona ni yathira ngikwira corona ndigakorwo ethirite Ngai araiga ni igacoka na igakorwo ihana tari ihura na Ngai akiuga atiriri ati ni kuri mabururi corona iteguthira koguo ni turabatara tuhoere bururi na nikio Ngai aragia uhoro wa bururi na akaria uhoro wa mabururi Ngai akiuga atiriri kwina ngaragu iguka ngaragu ino ni mumionete na ngaragu ino ni nene na ria ndathiururukaga ndi ngari-ini ngianagirira ngiraga andu kai tuhoe Ngai araiga ni ekuongerera ihura tondu ni turegete gwathika akaiga ni ekurehe undu wa ngaragu na ngaragu ni yokire kinya muthamaki we mwene akianirira no kiiguira ati bururi wina ngaragu na ni ngaragu iria roho wa Ngai araiga atiriri ndiguthira na ihenya na ngaragu ino ni gutuma andu aingi meyurage ni gutuma andu meriririe gukua tondu ni ngaragu ihana tari ihura ria Ngai na ni no ndimwihoe nari korwo Ngai amuteithia mwitikire kuigua ndeto ino kana ndumiriri ino ya Ngai na weri witikire kumiathikira tigana acio angi we witikire tondu wetikira na nie njitikire no cio ngietikire kiugo kia Ngai kiugaga haria heneri kana atatu magomanite nyundu wa ritwa itheru ria Ngai nake Ngai akoragwo eho gatagati-ini ka andu acio koguo kira turabatara ri ni tugie na undu ucio wa kunyitana tuhoye Ngai na Ngai witu ni akuigua haha ni twarĩtie horo wa utongoria-ini na ni mwiyoneire ona andu amwe ndagwetaga ona mutongoria umwe wari murwaru na agitwarwo bururi wa nanja na agiuka no muririkane uhoro uria ndaragia no uria Ngai endaga eke na thutha wakwa kuigua ndumiriri ino ya Ngai na no ngeretie muno na riu kumwira ringi na ringi ni muramumenya no ni ndimwirite ringi na ringi ngamwandikira message ngahura thimu na kaiga bohorere botige riu maundu macio no korwo Ngai amuteithia mutongoria ucio na atongoria angi mugwanja na ari korwo Ngai amateithia mamenye uria Ngai arenda meke tondu njira iria magerete tio na marega kuigua ndumiriri ya Ngai kwina ihura riao na ihura riri ni rigakorwo iritu na ihura riri ni rikamaconorithia na ni murona ona ihinda riri tukinyite ni murona ni kuri atongoria o mararagia muno na magathikiririo muno umuthiri maraga kwaria niki taririkana we mwiroreri wakwa ria ndaheanaga uhoro wa ndumiriri haha ngiari uhoro wa andu acio mugwanja tacuthiria wone matiraria ni matigire kwaria no ko ni mekwaria mararia mehithite no ko ni mekwaria kwina kundu kungi kuhingicanite tondu mathire kuria Ngai atendaga nake Ngai kuri njira iria endaga kumahuthira nayo na kiria mabatarikaga ri kiria Ngai endaga ri no maigue ndumiriri tu ya Ngai na metigire kuigua ndumiriri ya Ngai nie ni njui bururi uyu no uhone na ithu twetikira kuigua ndumiriri ya Ngai turi atungatiri bururi no uhone koguo kira turabatara ni kunyitana tuhoe Ngai niguo ni murona muheshimiwa ucio to ni twaritie horo wake na tukaria uhoro ucio kinya ndumiriri ni njui ni mukinyeire na kona video icio no ni atiriri nari koro Ngai amuteithia tondu kwina ihura inene muno ri mbere yake ngacoka njariria mitambo-ini ino tondu ni mitambo iroragirwo muno ni atongoria nekerorerwo ni andu a bururi na andu mena nja wa mabururi ona muheshimiwa ugwitoka Fogo ni ngwaririe muno na ni uhoro uria nyenda gukwira ona wiki ono ngoretwo ngikwariria na ni winiga kunjokeria message nie ni Reverend Maina wa ODC na ndire kindu ndirabatara nie ndirendaga tu nginye hariwe nguhe ndumiriri ya Ngai uria Ngai augite wike uria Ngai arendaga uikare na nikio rona kundu kungi kwina kiagago tondu ria ndakwandikagira Ngai hari uria endaga wike na ni huri undu uria Ngai akwihokeire koguo nie ndokaga tu nguhe ndumiriri ya Ngai nie ndingiri na ni ndumiriri tangira andu tondu ni yaku ni ndumiriri tangianirira king'ang'a-ini ona acio angi akorwo amwe ao ni momite ngoro no ngwihoe tondu ni njui wi mundu wendete Ngai
na mheshimiwa Kabogo ningakwira undu ugatuma ukene mundu gwito mheshimiwa Moses Kuria ningakwira undu ndindera mundu na nduraga njere no ningakuhe undu ugatuma ukene na gikeno kiu ritwa ria Ngai nirikagocwo tondu nigikarehe uteithio hari we na nigikarehe uteithio hari bururi koguo ni wega kando na acio angĩ ngoretwo ngĩarĩria rĩ nĩ njũĩ Ngai no ekũmahutia mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Moses Waweru wa kũrĩa Dagoretti nĩ tũrarĩtie na we wĩ mũira wate kuma 2019 andũ arĩa ngoretwo njarĩirie we wĩ mũira atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte bũrũri ũyũ itakwĩrĩte tondu uririkane kinya ngikwira Ngai araiga kwina uru uroka thĩ yothe na Kenya turero tuhoe Ngai tondu ni tukarekero tondu ithui uria Ngai augite twike twetikira gwathika uru ucio na woka ithui tugathi guteithia mabũrũri ithui ni ithui tukonia mabũrũri uria makagia na revival tondu Ngai ni endaga revival yume bũrũri uyu wa Kenya kuhitukira kuma kwi muthamaki witu ndungata cia Ngai na wa Kenya tunyitanite tondu Ngai ni aragia uhoro wa mabũrũri muno na nikio muonaga ngirira ni ndariraga ni kuona ihura riria Ngai ekuhura mabũrũri nario na moritu maria megukorwo mabũrũri-ini koguo ni ndaragia ni tha onokorwo ni ndikaraga bũrũri ucio ri ni njui kwina andu aitu kwina arata aitu ni kuri na andu maimaga bũrũri ucio magoko bũrũri uyu na bũrũri uyu ugateithika koguo hindi iria Ngai anjarageria ndacayaga tondu ndingienda kuona na bũrũri ungi andu magikua tondu andu othe ni a Ngai koguo ri muthamaki witu werekeire kwehera thirikari-ini no ngwihoe muno ni nguririkana ni kuri hindi watumanite njetho na riria watumanire nayo kihariria kunjita tondu ni njui ni mundu wendete Ngai niguo corona yaingirire State House no kinjira ukira andu aria watumite nyambe njeterere ni ugutumana nie no ngwihoe muthamaki witu twendete muno na tugutia ndugetikire ndaguthaitha na Ngai ndugetikire kwehera thirikari-ini itakureheire ndumiriri yoria Ngai we mwene arenda tondu ni kuri maundu Ngai endaga umenye na ni kuri maundu Ngai endaga wike utanehera thirikari-ini na ni kuri maundu mangi Ngai endaga wike matuike uteithio onokorwo ihinda ni kumwe mahinda ni mahituku ni njui ungithikiriria uhoro ucio ri no ukorwo wina njira ndiraiga hatire njira uhoro ucio no urehe njira thiini wa bũrũri uhoro ucio no urehe njira kinya thirikari-ini iria twinayo na thirikari iria iguka tondu wa guthikiriria ndumiriri ino roho wa Ngai akiaria thirikari iria ingi tukuingira thiini wayo o iria igoka ni gugakorwo kwina thina na kwina moritu maingi muno tondu ni kuri undu Ngai endaga arenda gukuhuthira na ni kuri kindu Ngai ekirite thiini waku no a Kenya no mage gukiona na kindu giki ni kinene muno ithui no twage gukiona na maitho ma mwiri no kiroho-ini Uhuru Muigai wa Kenyatta muthamaki wa bũrũri wa Kenya ndakwihoya na Ngai etikira tu utanehera thirikari-ini uthikiririe nigetha kinya thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka gukorwo kwina thayo na nĩ njũĩ thayo umaga harĩ Ngai na twĩtĩkĩra gwathĩkĩra Ngai onawe nĩ ũgakena na ndũgetĩkĩre ihũra rĩrĩa Ngai araiga agatũhũra narĩo kana tũkũhũrwo narĩo ihinda-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa rĩgũka mwaka thirikari-inĩ ĩrĩa ĩroka niĩ no ngwĩhoe wĩtĩkĩre tu gũthikĩrĩria tondu mwaka ũyũ tũrĩ wa gĩthurano kwĩna thĩna na kwĩna ũritũ kwĩna ng'aragu ndarĩ haha ngĩmwĩra nĩ mũkuona kinya gũkĩarahũka andũ wĩra wao nĩ kũiya nĩ ũndũ wa ng'aragu kwarahũke andũ mahana aici na ti aici andũ kinya maroragana nĩ ũrona to mũthĩ ũyũ nĩ muonire gũgĩtangatho andũ maraingĩra nyũmba makaiya na magatiga macina mamucinĩra nyũmba maundu macio meko na mangĩ maingĩ na Ngai arakwarĩria tondu hinya ũcio wĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ arenda ũteithie bũrũri naguo rĩngĩ no ũkorwo Ngai no akũguũrĩrie kana
Rĩngĩ no ũkorwo ndũmenyete no tondũ roho wa Ngai nĩ araria rĩ mũthamaki witũ ndũgetĩkĩre kwehera thirikari-inĩ ũndũ ũcio ũtaũmenyete na ũteithie bũrũri ũrĩa Ngai arauga na ndũgathikĩrĩrie maũndũ marĩa wĩrĩtwo ndũgathikĩrĩrie irumi ũrumĩtwo ngwenda wone Ngai nĩ njũĩ mũthamaki witũ wanakinya handũ ũkarakara nĩ kũrumwo wanakinya handũ ũkarakara nĩ ciugo iria irario na nĩ ngũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ ndũrĩ woya ikinya rĩa gwĩka mũndũ ona ũmwe ũru arĩa manakũruma no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ngũkwĩhoya o toguo ũkirĩrĩirie na Ngai agakũhe ũkirĩrĩria ndagũthaitha mũthamaki witũ ĩtĩkĩra ũtigĩrĩre nĩ wathikĩrĩria na wetĩkĩra Ngai arokũrathima na ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩgatuĩka ũteithio ihinda-inĩ rĩrĩ na thirikari ĩrĩa tũroka ona we nĩ ũgakena na ugage nĩma Ngai nĩ arĩtie no wehera tũtanathiĩ mũno rĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka nĩ ĩkanjia na thĩna mũnene mĩaka 7 yathira rĩ ũtarĩ thirikari-inĩ nĩ ũgakorwo na kĩũndũ mĩaka 7 gĩũka gũthira thirikari ĩrĩa gũka nĩ ũgakorwo na kĩũndũ na andũ nĩ makarũrũngana na nĩ magoka gũgwetha nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa itekũgwetera haha koguo mũthamaki witũ niĩ no ngwĩhoe tu njiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai njũĩ mũndũ wendete Ngai harĩ ũkũiguĩra ndũmĩrĩri ĩno tondũ nĩ njarĩtie piũ na nĩ thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ ngĩanagĩrĩra nĩ ngũkwĩhoya harĩ ũkũiguĩra ndũmĩrĩri ĩno kana we ũkũigua ndũmĩrĩri ĩno na no ũhote gũkinyĩria mũthamaki mũkinyĩrie ũmwĩre he mũndũ ũrenda kũmũtwarĩra ndũmĩrĩri he maũndũ itangĩaria haha na he maũndũ itangĩthiĩ ngĩanagĩrĩra tondũ ndũmĩrĩri ya mũthamaki ndũngĩmĩhe mũndũ ũngĩ na ndũngĩthiĩ ũkĩanagĩrĩra na ngwĩre atĩ mũthamaki witũ nĩ tũĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũtongoria aumaga na igũrũ athuragwo enda ya nyina nĩ Ngai Ngai akamba akamwamũrĩra onda na akamũitĩrĩria maguta make atanoka gũitĩrĩrio maguta nĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ maguta ma mbere nĩ ma Ngai agacoka agaitĩrĩrio maguta ma Ngai nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũthamaki ũyũ agacoka akarũgamio mbere ya andũ ũrĩa tũthiaga Kasarani kana tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ tũkamenyithio atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũrathimĩre ũtongoria ona kũrwo gwakorwo kwĩna thĩna nĩ twathire kĩwanja na tũkĩmenya we mũrathimĩre ũtongoria na tũkiugĩrĩria na tũgĩkena no njĩre Ngai atũrekere kwa niaba ya andũ arĩa mangĩaga kũmenya bata wa ũtongoria kana kwa kũmenya ũthamaki nĩ kuuga atĩa Ngai arotũiguĩra tha tondũ nĩ tũrumaga kĩrĩa kĩamũre nĩ Ngai na agaitĩrĩria maguta na gĩkĩrũgamio mbere ya andũ nĩgetha tũmenye atĩ nĩ gĩthure na gĩkamũrwo rĩu kĩu nĩkĩo tũraruma koguo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ bũrũri ũngĩkorwo wĩnamo twĩke maũndũ Ngai atũrakarĩre ithuĩ wĩra witũ ti kũruma mũthamaki wĩra witũ atungatĩri na wa Kenya ti atongoria aitũ mahĩtania na kũu Maria ithuĩ tũkarumana wĩra witũ nĩ gũthiĩ maru-inĩ wĩra witũ atungatĩri reke ndĩmwĩre ti gũtuĩka atĩ atungatĩri a mũthamaki na nĩ kũrĩ na atungatĩri a mũnini wake na nĩ kũrĩ na atungatĩri a mwena wa opposition ithuĩ atungatĩri roho wa Ngai araiga tũrũgame ithenya-inĩ na mũtigetikire kũnengerwo mbia mũhako mwarie ndeto ĩrĩa ĩtarĩ yo kana mũhĩtithie andũ nĩ tondũ wa kĩrĩa kũheo roho wa Ngai nĩ aranegena na roho wa Ngai nĩ araiga tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩ ritũ na arĩ korwo atungatĩri mwanjigua mũke tũnyitane tuonie andũ njĩra ya ma tuonie andũ njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo kũgera bũrũri witũ wage mbara bũrũri witũ ũgĩe na wendo no rĩrĩa twagayania tarĩu ndĩmwĩre atungatĩri ona bũrũri ũgĩthũkaga ithuĩ nĩ tũtũmĩte bũrũri ũthũke na tũkagayania ũthamaki ithuĩ nĩ ithuĩ tũgayanĩtie mũthamaki witũ na mũnini wake
o tukiuga munini wake matiraiguana munene wake matiraiguana ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmĩte tondũ rĩrĩa kwagĩrĩire thĩna ũcio na tũkĩona rĩ handũ ha tũrũgame ithenya-inĩ rĩ inyuĩ mũnyitanaga gĩkundi mũkageria gũthiĩ gũkũ arĩa angĩ makanyitana gĩkundi magathiĩ gũkũ no tũngĩrũgama ithenya-inĩ no tũhote kũmanyitithania tondũ ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai na ithuĩ tũrĩ a gũcokanĩrĩria koguo ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai ĩtĩkĩrai tũnyitane na tũhoere bũrũri ũmũthĩ ũyũ ingĩheo kĩndũ nĩgetha ngoro ngĩaria ũhoro wa kĩama kĩna na bũrũri witũ ũgacoka ũre harĩa andũ arĩa angĩ makarĩra thĩna ona ni noho ngarĩra thĩna ndiraiga gũteithio nĩ ũru ona ndiraiga gwakĩrwo kanitha nĩ ũru ona ndiraiga kũheo ũteithio wothe nĩ ũru no nĩ tũrũgame ithenya-inĩ tũtikae kũrũgama ithenya atĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa tũraheo tondũ maũndũ macio matingĩkenia Ngai o tũrĩa tũthomaga maandĩko thĩinĩ wa thimo ĩtwĩraga atĩ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai nĩkĩ andũ arĩa mararumana tũtirarũgama ithuĩ na ithuĩ tũnyite twethe marori marũndicũ ta watateti tũthi tũkĩanagĩrĩra tũthi tũkĩhunjagia thayũ tũthi tũkĩraga andũ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai na maũndũ marĩa mũthamaki akoragwo agĩka tiwe akoragwo agĩka nĩ Ngai ũmũroragia na kũu bũrũri andũ mangĩagana bũrũri andũ mangĩũragana maitane thakame ũrĩa bũrũri ũraita no thakame bũrũri ũrĩ pini nĩ ingĩhĩte mũno bũrũri ũyũ atumia ndigwa nĩ ahinyĩrĩrie mũno kĩrĩro kĩu nĩ kĩnene mũno mau nĩ ahinyĩrĩrie mũno kĩrĩro gĩkĩ gĩũtheri gĩgakinyĩra Ngai gĩakinyĩra Ngai akarakara akarekereria bũrũri tondũ Ngai agataga ngoro ya mũthamaki kũringana na andũ a bũrũri ũcio ũrĩa mahana tũngĩtuĩka andũ ega tũheagwo mũthamaki mwega tũngĩtuĩka andũ oru tũheagwo mũthamaki mũru ona rĩu arĩa mũraugĩrĩria madamwĩra na Ngai mwaga kũgarũrũka na mũke tũmathe Ngai ona mũthamaki ũrĩa aroka akamũhinyĩrĩria na nĩ mũkamaka na tũtigũthiĩ kũnene tũtigathiĩ kũnene nĩ mũkuona maũndũ ũrĩa magacenjia koguo wĩra witũ nĩ kũhoya tondũ marĩkia kũingĩra mũthamaki ũrĩa ũkaingĩra twakorwo ithuĩ twĩna waganu thĩinĩ witũ ngoro ya mũthamaki ũcio Ngai nĩ akamĩũmia ũcio ũraugagĩrĩria ũcio ũronaga mwega Ngai nĩ akamĩũmia nĩgetha we ũhũrwo no nyarirĩke kinya hĩndĩ ĩrĩa ũgetĩkĩra kũigua uge wa Ngai andũ aitũ athuria mau arĩa marĩ kwa hĩndĩ ya mau arĩa marũagĩrĩra wĩyathi nĩ njũĩ nĩ marĩ ruo tondũ roho wa Ngai ananjarĩria na mũmenyerere haha mũno tondũ rĩrĩa Ngai aririe akiuga thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩtigĩrĩre nĩ ateithia andũ a mau tondũ mena ruo rũnene mũno na bũrũri ũyũ nĩ ũkanyitwo nĩ kĩrumi kĩa mau ũhoro ndiendaga kũwaria no kĩndũ ũgwete hanini no nĩ ngaũgweta hĩndĩ ĩmwe no rikĩru ndũmĩrĩri ũyũ ĩngĩgakinya he mũthamaki tondũ kĩrĩa kĩerekeire na roho wa Ngai akĩaria nĩ atĩ andũ a mau magũteithĩkĩra haha na thirikari ĩno ũhoro wao gũthiĩ ũriganĩire mũthamaki ũrĩa mũkũgĩa nake ona mwakorwo mũmwendete nakĩo kĩrumi kĩrĩa kĩa mau kana ruo rũrĩa makoragwo na ruo rũrĩa rwakinyĩrĩra Ngai bũrũri nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna nguga atĩa mũnyite ũhoro ũyũ na rĩkorwo Ngai amwarĩria kana kwarĩria na kĩroto ũrĩa njaragĩria kana kwarĩria na mũgambo ũrĩa anjaragĩria atĩ Maina ũkĩra thiĩ ũkere andũ na ndũgetigĩre na nĩkĩo wonaga heanaga ndũmĩrĩri itegwĩtigĩra na ndiendaga kũmenya andũ mekuga atĩa ta atĩ ũhoro ũrĩa heanaga nĩ wa Ngai na nĩkĩo muonaga gũtirĩ ũndũ Ngai atahingagia na andũ arĩa ngoretwo ngĩhoya nao nĩ muonete atĩ arĩa marathĩkĩra Ngai nĩ muonete kinya page-inĩ yakwa nĩ muonete tũkĩhoera andũ mena cancer na makahona ti niĩ ndingĩhota kũhonia cancer ona malaria ndingĩhota no through page-inĩ ya Reverend Maina wa OTC nĩ muonete andũ magĩũka kanitha-inĩ maimĩte makanitha matiganĩte magoka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa Ngai ekĩte
andu makahona, andu me mabũrũri ma kũnene mate maratathi makagĩa, andu mena macira makienda gũtaho indo ciao me mabũrũri-inĩ, Ngai akamaringĩra kĩama, macira magathira. Na nĩ wega, ona nĩ njũĩ mũndũ gwĩtwo mũgwanja wĩ kũrĩa UK, nĩguo tũmwĩtaga, ararĩ na cira mũnene mũno, na thutha wa kũhoya kinya kinyĩte handũ akanjĩra araigua kwĩruta muoyo, no ngĩmũmĩrĩria na ciugo tũkĩanjia kũhoya. Brother ũyũ arareherwo marũa atĩ cira nĩ wathira after mweri ũmwe, araiga Ngai ũyũ nĩwe kwenda, niĩ mũgwanja ti niĩ njĩkaga, nĩ Ngai wĩkaga. Ngari yaku ĩgakorwo ĩtunyĩtwo marũa na ũgatuĩka ndĩgũcokerio. Kinya ũkuona ta mũngĩcokio ũtongĩcokio na gũkũ, na nĩwonete ũrĩa Ngai ekĩte, ũrahũrire kinya thimũ kanitha-inĩ andũ makĩiguaga, ũkĩraha kĩama kĩa Ngai na ũraiga Ngai ũyũ nĩwe ũkwenda. Ũngĩthi page-inĩ yakwa nĩ ũkuona ũhoro ũcio. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ aiguaga, matũ make matirĩ njika. Ũhoro ũyũ ndĩrakũhe ti wakwa, nĩ wa Ngai. Ngai arenda tũigue na tũwathĩkĩre. Andũ acio othe mahonete rĩ, angĩ maninĩirwo macira rĩ, angĩ matunyĩtwo mĩgũnda magacokerio rĩ, Ngai ũyũ nĩwe tũkwenda. Ngai ũyũ nĩwe tũkwenda. Tuonete andũ a cukari makĩhona through Ngai, na rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Mwathani rĩtwa rĩakwa rĩage kuonekana, no rĩtwa rĩaku Ngai rĩonekane. Reke niĩ Reverend Maina wa OTC ndikonekane. Ona kũrĩ andũ arĩa othe mũthikagĩrĩria, tondũ nĩ aingĩ mũno mũthikagĩrĩria mĩtambo-inĩ ĩno, na nĩ mũndũ magĩra testimony na audio, na angĩ makanyandĩkĩra, njuge Ngai amũrathime, na testimony icio mũrutaga, mũtikareke niĩ ngoco, rekei tũgocithagie Ngai. Nĩ muonete ũrĩa Ngai ekĩte. Koguo ngenda kwĩra bũrũri witũ, ona we wĩ kũnene, ona we ũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũrimũ, andũ maraima kũnene makarĩha ndege magoka kĩgongona-inĩ, tũkahoya Ngai ageka. Niĩ ndũkandore niĩ kana ndĩ mũkũrinũ, ona ndũkende kũmenya kanitha wakwa kana nĩ mũnene kana nĩ mũnini, no wone kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Njoke ngwĩre, ĩtĩkĩra kũgĩa na mũthĩnjĩri Ngai wa gũkũhoyagĩra. Mũthĩnjĩri Ngai ũngĩtiga maũndũ make athiĩ kĩrĩma gũgũthaithanĩrĩra, handũ ha gũthiaga haha rũciũ ũgathiĩ haha oke ũgathiĩ haha, nĩ ũgũte mbaũ, nĩ ũkũra mũno, no rigagĩrĩria na gũcambia ndungata cia Ngai. Na ti ndungata njũru, we nĩwe mũru, tondũ thiĩ ũgakua roho wa gũkũ, ũgakua wa gũkũ, ũgakua wa gũkũ. Ona ndũmenyaga mahoya marĩa makinyire na marĩa matakinyĩte. Jesu ti aingĩ, Jesu nĩ gĩtina kĩmwe. Mũtungatĩri ũcio ũrĩa hana, ona atarĩ ngari, ona mũceke, ona atehumbaga ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩciria, kwaga gũkorwo nĩyo ũkuĩte kĩrathimo gĩaku, kwaga gũkorwo nĩyo ũkuĩte ũhonio waku. Nĩ tuonete kinya andũ maimĩte makanitha manene, magoka na Ngai akamekĩra, na akaiga niĩ ndi imagine no thome kanitha hana ũũ, ndi imagine no thome kanitha nini, no nĩ tondũ oka etĩkĩtie Ngai wa Reverend Maina, no ũrĩa ndĩmũthikagĩrĩria ndakinya kuo nĩ egũka. Nĩwonete kinya andũ magĩũka, mũndũ akaiga atũmĩtwo nĩ Ngai ndĩmũhoere, after wiki 2-3 agoka kuga nĩ ndĩrahonire. No ũhoro ũcio ndĩraria nĩ njũĩ comment cianyu, kwĩna andũ mekuga hau atĩ ũguo Reverend Maina araria nĩguo. Koguo ngenda kwĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ, mwĩtĩkĩre tũthiĩ maru-inĩ, tondũ ti kwega na nĩ kũũru, na ng'aragu ĩrĩ o kuo, mũrimũ ũrĩ o kuo, na to mũrimũ tu, kwĩna ihũra rĩa Ngai, na ihũra rĩrĩ nĩ inene. Njoke ndĩmwĩre gĩkĩ, na Ngai aromũteithia, na gĩkĩ nĩ ngwarĩria Mũgĩkũyũ, ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ Ngai ũraria, roho wa Ngai, na nĩ ũkaririkana, na ũhoro ũyũ wahinga ũkaruta video ĩno. Agĩkũyũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũnogetio nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ, na ngĩaria ũguo ndĩraria ũhoro wa mũthamaki ũka na ũyũ, nĩ inyuĩ mũnogetio nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ, no roho wa Ngai akĩaria, Ngai ndarĩ arehera kũrĩ Mũgĩkũyũ, Ngai ndarĩ arehera kũrĩ Mũgĩkũyũ. Nĩkĩ gĩgũtũma mũmenye twĩna andũ erĩ marũgamĩte arĩa marathurwo? Kĩrĩa gĩgũtũma mũmenye rĩ,
maingĩra ũrĩa ũkaingĩra ũthamaki-inĩ rĩ, kĩgagayo kĩrĩa gĩgakorwo kuo rĩ, nĩ gĩkanjia kũmũririkania ndũmĩrĩri ũrĩa yaugaga, nĩ gĩkamũririkania. Na Ngai ndarĩkĩtie. Ndiũĩ we ũrona atĩa, ndiũĩ we ũkuga atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ, ti niĩ, nĩ Roho wa Ngai ũrĩa akoretwo akĩnjarĩria. Na icio nĩ ndũmĩrĩri cia imwe cia iria itangĩthi ongĩgweta. Ngai ndarĩ aranoga nĩ Mũgĩkũyũ, na nĩ kũrĩ ũrĩa egwĩka, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka. Na mĩtambo-inĩ ĩno haha njikarĩire, ona twathiĩ thirikari-inĩ ĩngĩ no mũkanjĩra nĩ kũrĩ kũndũ Ngai agacenjia maũndũ na nĩ mũkamaka mũno. Nĩ kũrĩ kũndũ gũkagagaya na kũgĩe mbara ya gũkĩrĩra mũndũ ũcio nĩgetha mũmenye ũrĩa Ngai endaga. Koguo nĩ wega ndũgetĩkĩre kũhenio, ĩtĩkĩra we gũthiĩ maru-inĩ, thiĩ tu maru-inĩ. Na ndĩmwĩre o ta ũrĩa ndamwĩrire, Ngai araiga tũthiĩ maru-inĩ atũhe mũthamaki ũrĩa mwega. Twarega gũthiĩ maru-inĩ, Ngai egũtũhe mũthamaki tũgũcaya rĩngĩ na rĩngĩ, na ti mĩaka mĩnini, ona ti 10, nĩ tũgũcaya. Njuge njĩre atongoria aitũ arĩa mũrona ta mũrĩ ogĩ mũno, oi Ngai aromũteithia. Nĩ muona ũrĩa matibakirire, Roho wa Ngai akĩaria, nĩ kũrĩ andũ nĩ mũgacapoti mũno na mũingĩre thirikari-inĩ ĩrĩa mũkenda. No Roho wa Ngai akanjĩra njũke ndĩmwĩre inyuĩ, njũke ndĩmwĩre narĩ korwo Ngai amũteithia mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria, ndĩmwĩre kĩrĩa gĩkamũkora. Na kĩaga gũgoka, ũguo mũtiga gũthikĩra mũgambo wa Ngai, kĩaga gũgoka mũkanũgamia kĩng'ang'a-inĩ mũnjonorithia, tondũ kĩrĩa mũbangĩirwo nĩ kĩũru gũkĩra ũrĩa mũgeciria. Mũbangĩirwo kĩndũ kĩũru, na harĩa mũkagithĩrio hinya, na nĩ mũkaga kinya mũgambo wa kwarĩrĩria Mũgĩkũyũ, nĩ mũkaga mũgambo wa kwarĩrĩria bũrũri, tondũ bũrũri nĩ wa andũ aingĩ. Ũkageragia kwaria ũkaremwo, ũgathiaga kwaria ũgakirio. Na mweterere andũ a Ngai, ndiĩ kĩndũ ndĩrenda, ndiĩ mbia ndĩrenda, aca, no niĩ nĩ ndamũhoya tu atongoria aitũ. Aingĩ nĩ ndĩmagwetete na nĩ mwĩmbuĩte ngĩmagweta. Narĩ korwo Ngai amũteithia tu, mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩria kamũkũrinũ gaka getagwo Reverend Maina wa OTC, tũigue tu ũrĩa kaugaga. Onokorwo ndũgwĩka rĩ, kaĩ ũtangĩthikĩrĩria ũigue tu ũrĩa Ngai araria, nĩgetha rũciũ rwaku rũgakorwo rwĩ na thayũ. Tu nĩ ũru wĩke ũndũ ũgacoka gũgũconora, na Ngai nĩ akwendete, na nĩkĩo Ngai arandũma njũke ngwĩre no maũndũ marĩa itangĩanĩrĩra haha. Na arĩ korwo mwahutio nĩ Ngai, muonete ta ũrĩa ndaragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Moses Kuria, ũmũthĩ araugire atĩa? Nĩ mũronire kinya makiuga matigũthiĩ na kĩama kĩna, na ngĩ no koiga matigũthiĩ na kĩama kĩna. Nĩkĩ kwĩna sign kĩama kĩrĩa na kĩama gĩkĩ, tondũ mwena ũrĩa no kũrĩ na atongoria mararia na mwena ũyũ kwĩna atongoria mararia. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa siasa tondũ ndiĩ ndaria, no niĩ ngwenda mũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, nĩgetha ndĩmwĩre mũtego wanyu harĩa ũigĩtwo. Na niĩ no nyende gũkona bũrũri witũ wĩna thayũ, no nyende kuona tũnyitanĩte na inyuĩ tũhoe. Na arĩ korwo Ngai amũhutia, ũguo tũthiũrũrũkaga mahoya twĩkĩrĩte ngunia, tũgetigĩra kwaga gũconoka, tukaumĩra bara tũgathiũrũrũka tũgaturia maru, tugathiĩ thoko-inĩ tũgaturia maru. Na arĩ korwo muoka Ngai one kwĩnyihia kwanyu. Amwe marorete gũte itĩ, tondũ korwo nĩ mwaiguire mũgambo wa Ngai na mwĩtĩkĩre kũwathĩkĩra mũtingĩtete. Mũririkane rĩrĩa ndatwarire Sonko ndũmĩrĩri mwaka mũgima kĩrega kũigua, ngĩmwĩra kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno na Ngai araiga gĩtigũthira na ihenya. Ũhoro ũcio wothe nĩ mũĩ, nĩ muonete. Ũmũthĩ Sonko arageria karemo, nĩkĩ? Tondũ wa kũhũthia mũgambo wa Ngai, kũhũthia tu mũgambo wa Ngai. Nĩ andũ aigana hete ũhoro wa ndũmĩrĩri,
Mheshimiwa Dennis Waweru we muira ati ni njugite no kona na ni ndio niki Ngai anjaragiria undu na kahe uhoro wa andu anene muno kinya kungi ngarigo ngwanjiriria atia nguthia atia na ri korwo Ngai amuhutia muthamaki witikire kuigwa na ri korwo Ngai ahutia ona munini wa president etikire kuigwa ndumiriri ya Ngai na ri korwo Ngai ahutia ona Raila etikire kuigwa nie ndimukore ndimwire Ngai araigwa unaona na nie ndigwitigira na nie ndiheanite nigetha heane uhoro wa Ngai tondu ndumiriri ya Ngai aragia kwina gitumi na andu acio mangitikira kuigwa ndumiriri ino nie ni njui kwi maundu mangicenjia makirega ri tugike atia wa Kenya ni ndu mwire tunyitane na inyu tuthi maruini tuthi na mbere na kuhoya tondu Ngai witu ni ekaga na tukuhoya tukimenyaga Ngai ni augite tondu akurega kuigwa mugambo wa Ngai ngaragu ni nene bara riu ndenda ndimwire o uria ndimuririkania ndamwirire oa ikuo iria ironekana korona ikiehera giki gigoka ngimwona ni gukia kinya ikuo cia ngaragu nona andu ni maroragana nona mundu ni arerireria gukua keita nona andu marathi makaiya irio cia nda nyumba magakua irio na thaburia ni ngaragu cothiriria roho Ngai akiaria ati kinya ni gukuonekana ikuo nyingi muno cia accident ngomeno ri Ngai witu arenda tunyitane tuhoe andu aitu na tuhoe mahoya maria Ngai augite na no nyende biu muthamaki witu utanathi umenye uria Ngai augite no uria Ngai arenda tuhoe no uria Ngai endaga wiki unengere wiki igiri maundu maria ngukwira bururi ugukorwo cenjetie wiki igiri urenda kunjiga handu wetere wone uria Ngai ekaga tondu Ngai witu ni ekaga Ngai witu ni ahingagia ciiraniro cia Ngai ni na ameni na riria Ngai araria ndabataraga ritwa ria mundu ngumo ya mundu riria Ngai araria ndabataraga mbia cia mundu Ngai arenda tutwathike muone uria Ngai egwika koguo twitikire kuingira horo-ini wa kwathikira mugambo wa Ngai nigetha kinya accidents ici ironekana nyingi biu nyingi na ni ikumakia andu accident cia ngari ni ikumakia andu yani ni kuri na kiundu Ngai arona ni agikumira gia ikuo na nie ni ndirahoya Ngai muno atwehererie ikuo bururi-ini witu tondu ithui bururi witu mwambe mumenye kwina ihura ria Ngai rinde ihura ria Ngai koguo turabatara tuthie maru-ini tuthaithe Ngai mwene ihura riri ni kuri maundu mamwe tuga ni saitani na ndenda kumwira atiriri saitani ekunanya nyariraga andu na imira iguru akiugoka kunyarira no ndenda gukwira atiriri riri thina uria wi bururi wa Kenya mane ihura ria Ngai na Ngai araiga tutageka uria ugite na tugaruruke ona muthamaki witu hera gutekito uguo Ngai ni akamuririkania kwi ndumiriri aheanago Ngai ni akamuririkania maundu mamwe maingi muno maingi ni no nyende ororoya ngoro yaku tu muthamaki utanathie undu uyu gukinyirire ndukanerorere bururi witu ugithira waritaya ndukanerorere bururi witu ukinyaririka tondu kwikindu Ngai ekirite thiini waku na ni kinene na no giteithia bururi ndugetikire guthii nakio uikare nakio gwaku mucii reke giteithia bururi tondu wathi nakio gitie guteithia kire thiini waku kirendo giteithia bururi na ni kire itangihota kwanirira haha etikira tu muthamaki kuigwa na Ngai akurathime uhoro ni ndwaritie na ngaucokera ringi na ringi tondu Ngai anjirire ndigane na mawira makwa thiururuke ngiaragirira kwina ndumiriri Ngai arauga ndamwirire muthenya ungi andu aria magathuro thiini wa nini wa andu acio marenda kurugama ite cia president na tondu ndiramwirire na murona ri ria ndirekirire Facebook-ini amwe maraiga tia gutwira uguo tutirenda uhoro ucio angaki
no aria ndiramwirire no marathurirwo nie tinie ndiraugire sorry ni roho wa Ngai kunjira mundu uri gathuro munini wa ng'ania ni mathakarwa mundu uri gathuro munini wa ng'ania ni rigathi na ngimwira no how do ikwaria rekei Ngai tuhoe Ngai eyonanie tondu ni hari handu hena gathina na tiga thina kanini na gutire thayu na ithurano-ini gutire thayu ti kwega ni tuhoe na andå arĩa mahũthagĩrwo gwĩka ũru ndamũthaithana Ngai tigai kiugo kĩa Ngai kiugaga ndũkanoragane tiga tu ndũgetĩkĩre kuoya banga ũrage mũciari ndũkoe banga ũrage ndwarika nawe ndũgetĩkĩre hũthĩrwo tu ũiyũrwo nĩ wega wa Ngai gũkenania arĩa maiguanagĩra tha nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo rekei twarie ũhoro wa thayũ ndũgetĩkĩre gũthiĩ gũcina nyũmba ya mũndũ atĩ nĩgetha ũnengerwo mbia kana wonekane kĩama kĩnene gĩa tiga maũndũ macio thiĩ maru-inĩ ndũngĩtonga nĩ mbia cia kũheo ũkorage andũ ndũngĩtonga nĩ gũthiĩ gũcina kanitha ndũngĩtonga nĩ gũthiĩ gũcina mĩciĩ ene ndũngĩtonga nĩ kũrumana no wakirĩrĩria ma nĩ ũkuona ũrĩa Ngai ekaga tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga ũhoro ũcio wothe ndakũhe na mangĩ gũka kwaria tondũ nĩ njũĩ no gũka mĩtambo-inĩ tondũ ndagĩcokereria gũgũtiga na ũhoro ũyũ tũinaga kĩbungo kĩa rwĩmbo gĩkauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mairirio ngoro nĩ ciugo cia Jehova nake akĩmairĩra ngoro akĩmarekereria ithandũkũ rĩgĩtaho na rĩarĩ hinya wao ningĩ rĩarĩ tawa wao ona kĩmũrĩ kĩao hĩndĩ ĩrĩa mairire ngoro nĩ ciugo cia Jehova tũrarega gũthiĩ mahoya-inĩ tũrarega gwathĩka tũroragana tũkaiyana ũkoragĩra andũ nyũmba nĩ tondũ wa kũira ngoro nĩ ciugo cia Jehova na tondũ nĩ tũirĩte ngoro nĩ kiugo kĩa Jehova nake Ngai agatũrekereria Aisiraeli marekereirio ithandũkũ rĩrĩa rĩarĩ hinya wao rĩgĩtaho magĩtahanĩrio kinya kĩrĩa kĩarĩ tawa wao ona kĩmũrĩ kĩao gĩkĩeherio ũmũthĩ ũyũ hinya witũ tũrĩ atunye ndũkahenio hinya witũ tuoyete tũkaũheana kĩmũrĩ kĩrĩa gĩgũtongoragia we kĩmũrĩ kĩrĩa gĩtongoragia Mount Kenya kĩmũrĩ kĩrĩa gĩtongoragia kanitha kĩmũrĩ kĩrĩa gĩgũtongoragia ũthiĩ ũkamathe kĩmũrĩ kĩrĩa gĩgũtongoragia family-inĩ yaku manĩgĩtahe nĩ twehereirio nĩ Ngai andũ a Ngai ũkai tũcokerere Ngai ciucia Ngai iraiga atĩrĩ thĩinĩ wa Esteri wa ibuku rĩa Esteri 4 atĩ hĩndĩ ĩrĩa Moridekai amenyire ũhoro ũcio na ũrĩa macirĩirwo kũninwo wĩra ũrĩa Moridekai arutire ndathire gwetha thigari ndathire gwetha andũ arĩa me hinya ndathire gwetha andũ arĩa marũaga ta Bruce Lee atĩ moke kũrĩria Ayahudi tondu Ayahudi umenye maciaranĩte makaingĩha kinya Moridekai akĩnyitwo nĩ ũiru agĩkora mũthamaki akĩmwĩra andũ aya nĩ maingĩhire mũno na twagũka kũhũrwo nĩ thũ citũ andũ aya makanyitana na thũ matũhũre matũtunye bũrũri wega nĩ atĩa Moridekai nĩ agĩcorete wega to Moridekai arĩ na mbara Hamani arĩ na mbara tondu Hamani ona hetwo nene Moridekai ndamũinamagĩrĩra ngĩti-inĩ na niĩ ndire kũmenya nĩkĩ mũndũ wega kũmũinamirĩra akĩona wega no amũthondekeire kĩrũgano kĩa maheni bũrũri witũ ũthondekeirwo kĩrũgano kĩa maheni tondu nĩ waga gũkumia ng'ania tondu nĩ waga gwĩka ng'ania ũrĩa arenda agagwethera kĩũndũ na nĩkĩona kinya Facebook-inĩ waga gwĩka kĩũndũ kĩrĩa andũ marenda no ũtũngane na irumi rĩingĩ mũno hau andũ marenda wĩke ũrĩa
marenda no matirenda twike uria Ngai arenda ni ngwika uria Ngai arenda ni ndigwitigira kumeno ni ndigwitigira gucamba to ni njui Ngai wakwa ni anjiguaga. Muridekai athire akira Ayahudi othe ati ni tucireire kurago ukai tunyitane nigetha tuhoe. Makihinga kuria na kunywa thiku 3 magikaira Ngai tathikiriria ti guthaitha magikaira Ngai nake Ngai akigwa gukaya kwao marua maria mandikitwo ma Ayahudi kunino Ngai akigarura wetwe kwandiko marua mangi mathahiririe maria nigetha Ayahudi meturire muoyo. Onawe ngomania kwandikire marua ngomania ndikite muturire waku niandikire muturire waku marua ati ndwitura muoyo no ndienda gukwira atiriri ni ugutura bururi witu ni mwandikire marua netho nigetha uthire no turaiga atiriri mwathani ni egutuma bururi witu uture. Ni ngwenda tugie na thayo tugie na gikeno tuthie maruini twehumbe nguo ya ikonia. Muridekai agiukira ehumbite nguo ya ikonia ria ya kieha ya guthaitha Ngai. Mugambo wa Jehova wateithirie Nuhu waigua mugambo ta Nuhu winyihirie Ngai. Ngethi kurikia ikata Muridekai wehumbe nguo ya ikonia waigua mugambo winyihirie Ngai. Mirimu yoka winyihirie Ngai. Bara cioka thie maruini Ngai ni ukuhotanira. Jitagwo Reverend Maina wa ODC hujagiria hane Nairobi ni hongoragwo o hare stage ni ya Mugoiri ya guthi Mugoiri Kangima Thika handu akona petrol station ya Toto. Kanitha ucio ukoragwo munene hau na hemari akiriho tuhunjagiria njoke ngwire naguo muthenya wa Wednesday ciothe ni day office kuria Moroline House haria Nyamakima. Ungiuka building iyo itagwo Moroline House wambate ku iguru ni ukungora gorofa ya 5 kirikia stairs murango ucio ni ukungora na ni ndungatagira andu na ngamahoera na ngona Ngai agika na ni nyonete na ofisio ni yukago tondu Ngai ni akire andu na andu makona hotani wa Ngai. Ho njuge Ngai wa murathime na mwike maundu mega njoke ndimwire ati ndingeriganirwo ni gukwira ria ndari haha ni ndakwirite Ngai anjirite ndware ndumiriri kuri undu egwika. Andu ra tukoretwo no online muonete uria Ngai ekite ati ni atuhete handu onoko andu ingine maigite tukigura kia na twanjia gwaka tumwire tutiahotire kwira andu othe tigare makire hakuhe na dikiriga gucoka haha riu ni tugite na handu hagwakira Ngai haha bypass. Koguo ni njui ni tukunyitanira na andu maigite ni megutuhe support ya gwaka ni twakirite mahiga ma foundation riu ni turathi nigetha twambiririe kwambatia ni ndakwihoya we waugite ni gututeithiriria we waugite twambiriria tukwire nie ndioi ni kunguthi ona ndiamenyaga nie ni mundu ndahoire tene muno miaka 10 na mithiru Ngai andumite njera ngithi kumuhoera itamui na tugicoka tukiurano gietha kieya ri turacemania nake aranjira na ndina kieya aragitwenderia wega to ni araturengeire milioni ta 2 ucio ni we Ngai na riu na kira turari nakio turamunengere aratwira twambiririe gwaka tumurihage oro kahora uko tuteithiririe gwaka na Ngai akurathime na murutete indo cianyu Ngai amurathime tukona kieya na tukambiriria gwaka Ngai amurathime na mwike maundu mega. Namba ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332. Reverend Maina wa OTC, barikiweni sana. Ni ukoretwo ukiriria kuigithia Malindi. Riu tugutwarite Malindi handu haretwo Maretheni. Waneciria kuigithia mugunda ukomeire bara, mugunda wina mai na thitima. Mai magereirio haha thitima-ini na ni kundu kwega gwa kuigithia gwaku. Mugunda uyu wina broti nini muno makiria tondu ukomeire highway ya kuma Malindi guthie Lamu. Mugunda uyu wi ndagika 30 kuma Malindi town uhituke iganda cia cumbi wi hau mbere handu hetagwo Maretheni. Ni kundu kwega gwaka gwaku gwa guikara, ona ni kundu kwega gwaku we kurima, ona kana gwa speculation. Broti cini cia 50 by 100 na no broti 68 peke yake. Ni wega gukuririkania turendio ciringi 300. Deposit ukaruta nuthu, icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 3. No urute deposit ya 50,000, fata ni icio ingi ukorwo urihite by mieri 3. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Oro makiria hurira ni baruthi wa thayo kwetukira 0798-008-008. Project ino iretwo Amana Gardens courtesy of Golden Dream Lands and Properties Limited.